Magĩkũrĩire kĩama-inĩ kĩa ODM. Mbeũ njĩthĩ ciama-inĩ cia gĩũteti marĩ na mweke? Nĩ megũthikĩrĩrio kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa woneka ta wathiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire ũgaikio nja ta Sifuna? Tũranyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo JM Karanja, ũyũ nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa TEPA na nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti, o ũndũ ũmwe na Angel Mbuthia, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Karibuni sana gũkũ gwa Kameme TV. Good to see you. Good to see you. Mũrũngarĩte na mũgathakara wega. Ah, ithuĩ twĩ ready. Ona gũtirĩ gũthiĩ- mũndũrũme mũthaka. Nĩ kũrũngara. Ithuĩ twĩ ready for Njiguaga meragwo nĩ maandamano mũrũngarũ ta anytime. mũrũ wa itimũ. Yes. Karibuni sana. Ladies first. Aborore kamera namba 3. Ũgeithie mwĩroreri harĩa hothe arĩ. Ah, nĩ ngenete mũno kũnyitwo ũgeni haha station-inĩ ya Kameme TV. Njĩtagwo Angel Mbuthia kuma kũrĩa Kabete, Kiambu County, na nĩ niĩ mũnene wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na no nyende ona gũkinyia ngeithi cia mũgathe Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake kĩama-inĩ kĩa Jubilee, Dr. Fred Matiang'i. Karibu Thank you sana. mũno, asante Thank sana. you. Tũkũrika hau makĩria. Mũrũgĩtwo JM. Oh yes. Tepa. Nĩguo. Niĩ nyambe ngene mũno na njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũrung'e na tũcire cia mbeũ njĩthĩ. Nyambĩrĩre na kũgeithia arũmĩrĩri a kĩama gitũ gĩa TEPA, arĩa aingĩ nĩ Gen Z, na ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ, Kĩnyo na Kĩgumo, arĩa othe maratwĩrorera, tondũ nderwo hena anake jeshi ya nduthi nĩ nyendete mũno ĩikarĩte thĩ yothe mũkawa-inĩ ũgwĩtwo Kahurũko merorere, na hĩndĩ ĩrĩa maronire twĩna nyarari ĩgwĩtwo Angel Mbuthia, na tondũ nĩ meroragĩra na makona ũrĩa ciraga, othe me hau metereire tũigue maigue mũgambo wa mbeũ njĩthĩ. Maragũtũmire nginya wĩtie selfie. No wega. Ndona no nyonete gabere. Arĩ ngwĩraga ũngiuma Kĩnyona waringa mũrĩmo wa Mũnunga wĩ Icicĩ, wĩkĩrire kwa nyina irimũ. Ndakwĩra Kũu na nĩkuo rĩu gwitũ. motungata makĩamba gũkinya kwanyu mambaga kũgerera gwitũ, koguo Karibuni sana. Asante. Eju, kĩama kĩa Jubilee kũhana atĩa? Mbeũ njĩthĩ maratwarithia atĩa? Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ o imara, na nĩ ngwenda kwamba kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya William Ruto ĩmenete maũndũ merĩ. Number one, yambĩte ĩkamena mbeũ njĩthĩ. Na kĩ? Number two. Na mareheire nginya nyota ĩnju. Number two, thirikari ĩno ya William ĩgacoka ĩkamena ciama cia ũteti. Koguo ũngĩona William Ruto agĩtũma mĩkora yũke Jubilee, tũgacoka tũgatinda 3 years twĩ magoti-inĩ, from one tribunal court tũgacoka tũgathiĩ high court, kerwo mentioning nĩ ũmũthĩ, mentioning nĩ next month, fairo yanyu ndĩronekana. Ĩyo nĩ deliberate kuma thirikari ĩno ya William Ruto kuona atĩ ciama cia ũteti citirĩ na kanya ona hanini, tondũ no wone nginya kĩama kĩa ANC gĩkĩ kĩa Mudavadi rĩu gĩtuĩkĩte People's Progressive Network. Kĩu ona ti kĩama kĩa ũteti, kĩu nĩ NGO. Ũgacoka ũkona Chama cha Kazi kĩa ĩtagwo atĩa? Moses Kuria. Moses Kuria, ũkamuona nĩ party leader no nĩ arathiĩ delegates conference ya UDA. Ũgacoka Aspirants. Nĩ aspirant rĩu, ũkarigwo Aspirants. party leader nake nĩ atuĩkire Ona aspirant Musalia wa ararĩ kĩama o kuo, na tigiti kĩngĩ. wake. Makĩendirie makĩhingire ciama. Rĩu nĩ ũrona ODM, maũndũ marĩa marekĩka kũrĩa ODM, atĩ kwĩna ODM A na ODM B, na noguo twarĩ Jubilee. Ũgoka haha station ya twambia interview, kamba ũkoria wewe Jubilee ĩrĩkũ? That is what William Ruto endete kuona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũtanathiĩ mũno ĩnjũ, ngũcokie thutha. Ũngiuga atĩa nĩ athũire mbeũ njĩthĩ na nĩwona arehete mũbango wa Nyota program ũra target 800,000 o mũndũ 20,000 rora maitho? Aca, niĩ thirikari ĩno ya William Ruto ndĩngĩni convince ona atĩa kana atĩa atĩ nĩ endete mbeũ njĩthĩ. Andũ a rika rĩakwa akoraga, andũ mareciria ta niĩ, andũ mena gĩthomo ta gĩakwa, andũ mahana ta niĩ, nĩo aroraga na akauga atĩ marathwo magũrũ-inĩ. That is punitive, nĩ gũ threaten generation yakwa, nĩ ũndũ maretia good governance, nĩ ũndũ nĩ maretia transparency, nĩ ũndũ nĩ maretia gũkorwo magĩkorwo mena future, tondũ ona maũndũ ma mental health, maũndũ ma depression nĩ maũndũ rĩu tũrarĩrĩria mũno in this century, nĩ ũndũ wa kuona atĩ nĩ ũrathoma, ũgacoka ũkagĩa na digiri yaku, ũgakorwo na pass mark, ũgathiĩ university, no warĩkia university Ũkanjia kwendia smokies na matumbĩ nja wa mũciĩ wanyu, na nĩ wathiĩre nginya university. What are we telling our generation? Koguo kũneana 22,000 kwanja kũrĩa arathiĩte Northeastern akaheana 22,000, the first thing aikari acio a Northeastern mekire nĩ kũgũra maĩ ma kũnyua. How will you do that to the people of Northeastern? Ona tũrarigwo atĩrĩrĩ, arathiĩ kũ launch Nyota Fund mena Health CS, patients arĩa me Kenyatta matiramenya kana megũkua cancer kana megũkua nĩ ũndũ wa starvation. Ũyũ ti mũndũ wendete andũ a rika rĩakwa, nĩ mũndũ tũmenete mũno mũno mũno. Na okorwo no gwĩkĩke mũcemanio Kitengela wa mbeũ njĩthĩ, tondũ 90% ya mũcemanio ũcio wa Kitengela ũrarĩ wa mbeũ njĩthĩ, agacoka akoraga mũndũ ũmwe. Nĩ maabitha a borithi. He is the commander in chief of the armed forces. Ona ngathĩti ĩno ya Standard ĩrauga snobbish Kanja. Ngauga atĩrĩrĩ, Kanja onake rĩ, no mũnene wake arabuatĩrĩra. Mũndũ wĩtagwo William Ruto nĩ mũndũ wĩna superiority complex, etĩkĩtie nĩwe ũngĩathana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. He does not consult people. Mũndũ ũngĩ He has so many advisors, advisors marakĩrũgamĩrio marakĩrũgamĩrio no nĩ no na thirikari. hĩndĩ matanarũgamio, tiga nĩ igoti rĩramarũgamĩrie Ĩhĩ, rĩ. onao nĩ maugaga Economic Council. Ma resign kuma itĩ icio, mokaga haha TV nĩ gũtwĩra ũrĩa matangĩhota ku advise mũnene. William is advised by Ruto and Ruto is advised by Samoei. Okay, reke twambe tũigue mũndũ ũgwĩtwo JM. Wa mbere na niĩ ngĩambe ngiuge kũrĩa kĩama-inĩ gitũ gĩa Tepa nĩ tuhotete kũhĩmbĩria ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ wega. Na njĩra ya mwanya ya kuonania nĩ tuhotete kũhĩmbĩria ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ wega, mabũrũri mothe marĩa mahĩmbĩirie multipartism thĩinĩ wa thĩ, kĩama gitũ nĩkĩo kĩna SG ũrĩa mwĩthĩ mũno, na nĩ niĩ njikarĩte haha SG Gen Z. Na o toguo Injouga nĩ atĩrĩrĩ, Ũmenye nĩ kĩmera kĩa ma SG gũikio nja. Niĩ ndĩ very safe, ndiguĩte ngunyangano ya atĩ nĩ njagĩirwo mwĩhoko. No toguo Injouga rĩ, ũngĩkona kĩama o gĩothe kĩna mbara, menya hena guoko kwa William Ruto. Na ithuĩ kĩama-inĩ gitũ gĩa Tepa, tondũ nĩ kĩa Gen Z, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩria guoko-inĩ guoko kwa William Ruto kũingĩre hau gũthoge. Koguo niĩ ndĩ ta SG ndĩ very safe. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ waria ũhoro wa atĩ William Ruto ena wendo mũnene mũno wa mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩo araheana ũhoro ũyũ wa Nyota. Wa mbere twambe tũrũnge na twĩre mũndũ wothe ũhoro wa Nyota ona ti idea ya William Ruto na ti mbeca cia thirikari ĩno yake. Ici nĩ mbeca cia World Bank. Nona Justin Muturi nĩ erĩga gũtwĩra, na ũcio nĩ mũndũ ũraragia ndeto iria aruĩire, nĩ erĩga gũtwĩra atĩ mbeca icio ona nĩ project yambĩrĩirio kwarĩrĩrio nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na World Bank. Koguo ũhoro ũyũ wa ona William Ruto gũcuhĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ kĩa Nyota, oyaga ibĩrĩrĩki ciothe Kenya ng'ima, agabuatana na maminista ake egũthiĩ kũrugũria Nyota, wa mbere twambe tũtherie kau nĩ kaũndũ aracuhĩrĩria, aracuhĩrĩra, no na ndĩarĩ idea yake. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩkĩ tũra address na ũhoro ũyũ wa Nyota? Mũtongoria wa bũrũri akĩrehe ũhoro ũyũ wa Nyota rĩ, arageria kuonania nĩ ta ara address ũhoro wa unemployment kana wagi wa mawĩra, tondũ ĩyo nĩ ta cancer ĩ thĩinĩ wa population ya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũranie atĩrĩrĩ, ĩ twarie ma, 22,000 rĩ, ĩ tondũ arauga nĩ 50, no iria iragũkinyĩra mũndũ nĩ 22,000. First lot. First lot iria ikinyi nĩ ona, by the way, kũringana na harĩa tũrĩ Wambe ũrutithie 22 wĩra, ũcĩvĩrwo ithatũ. Ũcĩvĩrwo ithatũ. Tũgĩthiĩ round 2. Atĩ mũndũ aingĩ. O mũndũ aingĩ. Karĩa nĩ ũrambĩtie foundation. Haha hangĩ ĩnjũ nĩ kũmbũka. Rĩu nĩ tũbatiĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, aratageta specifically tondũ rĩrĩ Mũndũ wa mĩaka 18 nginya 29. Na rĩu rĩ, nĩ ndĩyũragia ona nĩ rĩmwe nĩ nginya handũ ngeyũria atĩrĩrĩ, thirikari rĩ yathomithia mũndũ university na mbeca nyingĩ, kwĩ bata ũrĩkũ ũinvest mbeca icio ciothe? Ta rĩu capitation ya o mwaka nĩ ikinyaga kĩndũ ta 100,000 wĩ university. Koguo mũndũ akĩrĩkia rĩ, mbia ona nĩ ikĩrĩte 400,000. No mũndũ ũyũ wahota kũrĩhĩra 400,000 nĩgetha athome gĩthomo kĩa university, ũmwĩcirĩtie mũno, wagĩte toro mũno wĩta president, biacara mbia iria ũngĩmũhe Nĩgetha ambie biacara nĩ ngiri 22, na we nĩwe watwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ rĩ, mama mboga rĩ, ũkũmũruta ũmwambatĩrie akorwo na kiosk wa kiosk, aige supermarket. Angĩkorwo rĩu nĩrĩo ũcio nĩguo warĩ wendi waku rĩ, karĩ kĩ wagĩũka wongerera mama mboga ingĩ? Tondũ kwaria ma, na wĩra wa mama mboga nĩ wĩra tuoete gĩtĩo mũno, tondũ nĩ wa bata. No kwaria ma, ngiri 22 wĩra ũrĩa ũngĩambia naguo no nga wĩra ta ũcio. Na no nginya tũranie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wauga maratarget andũ 800,000 rĩ, andũ acio othe 800,000 tũkũmaingĩra thĩinĩ, tũkũmekĩra thĩinĩ wa field ĩyo. Koguo kwaria ma, niĩ itegũbucia no njuge gũkinyĩria thaa ici William Ruto na thirikari yake ndarĩ ũndũ ona ũmwe ecirĩtie mbeũ njĩthĩ. Na no nginya tũranie atĩrĩrĩ, kaĩ agĩtuĩka mwega o rĩmwe mĩaka 3 akoretwo thirikari-inĩ, nĩ hĩndĩ eciria ũrĩa angĩteithia mbeũ njĩthĩ? Warora mwena ũmwe, tabarĩra ĩno ya Nyota, na nĩ tondũ ndĩrenda tũrũge ithaa rĩ, ĩna part ĩngĩ ya recognition of prior learning or experience. Ĩĩ, nĩ wathire ũgĩtuĩka bundi wa mbaũ, no gũthiĩ harĩa hanita ũkaheo certificate, ũkahota gwetha wĩra, you are empowered. Haya, tũranie atĩrĩrĩ, At least the arĩa mena certificate icio gũkinyĩria thaa ici rĩ, nĩ monete mawĩra? No nginya tũrute mũigua na mahira. Kĩũria kĩu, JM, niĩ njũria gĩa kameme. Niĩ rĩ, no njarie ndĩ na ũmĩrĩru, tondũ arĩa andũ aingĩ tũ interactaga nao nĩ mbeũ njĩthĩ. Koguo tũkĩarie ndeto nĩ ndeto tũramenya ũrĩa tũrauga. Okay, ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini ĩnjũ na mũndũ ũgwĩtwo JM. Nĩguo. Tũgĩcokererie rĩu tũrore siasa, the place ya the youth in politics. In politics, yeah. Tondũ nĩ tũrona ũrĩa maũndũ mathiĩte. Mũndũ aria Sifuna, nĩ wona ũrĩa atindĩkĩtwo. Babu Owino the same. We have other examples cia Ndindi Nyoro who are now outsiders, yet they were insiders sometime. The role ya mbeũ njĩthĩ going forward, na twatigia hanini, andũ aya nĩo mena around 60% ya kura iria ikahũthĩka. Nĩguo nĩguo. No every time mbeũ njĩthĩ maraga raini maikia kura, magaikio kando, maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere makeherio. Mwĩrore, ndĩrenda twambe tũrũge ithaa, tũgĩcokeria ndũgathiĩ kũraya. Nĩ waigua andũ arĩa ndĩ nao, ndĩ na Angel Mbuthia na JM, mbeũ njĩthĩ, atongoria thĩinĩ wa ciama cia gĩũteti. Tũrenda kũrora mweke wa mbeũ njĩthĩ ũhana atĩa. Ũrerorera Kameme TV.